Orere mbunge cia kaunti cirathi na mbere na gucirĩrĩra riboti ya BBI, atongoria thirikari nene marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ ũmĩtĩkĩre, na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kibicho atire kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Gathutha-inĩ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩtarĩria wega wa BBI. Tegaite tũkĩonoria nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa matũ mega. Ndaugire akorwo nĩ cold round tweke atĩa? Nĩ ũndũ wa support ĩyo ĩ. Muna barabara ĩrathikia ngwacĩ. Munayo. Darasa nĩ ĩraramire. Ĩrĩa kuma thagana kũthiĩ ngũnũ nĩ anjĩtie kũthimo. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩte gũcabithia mabuku milioni 20 marĩa maratarĩria ciĩgiĩ riboti ĩno, marĩa maranyagio matũũra-inĩ kũrĩ mũingĩ gwĩthathaũrĩra. Kibicho akiuga mũndũ arĩ na mweke wa kũrĩkia maitho mbuku-inĩ ici gwĩthomera handũ ha kweneana kũrĩ atongoria arĩa arauga marahenia mũingĩ atĩ ndĩmagĩrĩire. Nĩtwĩra Wanjiku BBI ĩno ĩrauga atĩa no matarĩ marathiĩ kũhĩtũkia county assembly. Hena indo iretwo public participation. Tarĩu gũkũ gwitũ nĩ yanĩrĩirwo Wednesday last week na gũkĩrwo mũndũ arenda tondũ Kirinyaga mwathurire mũrenda written submission nĩguo mwanĩrĩire inyuĩ. Mũndũ arenda hona nginya Friday next week utware maoni yako kwa clerk of county assembly. Arauga rũrahũra riboti ĩno nĩ thũ yake na president na ti mũndũ ũrendera bũrũri mawega, kuona riboti ĩno nĩ ikĩtio gabirũ na ĩkoneka nĩ ĩkarehe mwathanĩre mwerũ na wa bata matukũ megũka. An enemy of my friend is my Hĩtĩ ũboro wama. Rĩu tũna BBI ĩroka. BBI twendeirio nĩ Uhuru githĩ tiguo? Na mũndũ atamĩsupportaga nĩ enemy of Kibicho and enemy of tondũ nĩguo arakiuga. Kuma rĩrĩa riboti ĩno yarugũririo ĩkoretwo ĩgĩtũngio mũng'ethanĩro nĩ atongoria amwe, na matũũra-inĩ nĩ gũkoretwo na woni ngũrani ũmĩgiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.